ihenya rĩa kũhutia karũrigi ga kũrika thingira-inĩ wa iregi rĩkĩongererekaga ũrĩa matukũ maratirũka, mũtongoria wa ODM Raila Odinga ageretie kũhungura ngoro-inĩ cia rũrĩrĩ rwa ũkabi akĩenda gũkanetĩkĩrĩka. Agereire gacĩra ga gĩcunjĩ kĩa atongoria a rũrĩrĩ rũrũ kuma Kajiado, Samburu na Narok. I have said that I don't want supporters or followers. I have come to ask for partnership. Mũcemanio ũrĩa wĩkinyĩtio nĩ atongoria a thirikari-inĩ arĩa nĩ hamwe na minista wa marĩa matũrigicĩirie Keriako Tobiko maugĩte manyoteire thirikari ĩrĩa makũigua ũrugarĩ wayo kuona kwa ihinda iraya manakorwo makĩriganĩra na hatarĩ nganja makona ta Odinga akuĩte kĩhonia kĩa mĩtangĩko yao. Siasa mbaya, maisha mbaya, na maisha ikiharibika, wale wako serikalini, wale hawako, si kila mtu ataumia. Kwa hivyo tuko hapa kuhakikisha tunafanya kazi pamoja, tunaonyesha jamii yetu direction. Nafikiri taifa inatafuta kiongozi ambayo itawaweka Wakenya wasikie kwamba nchi hii ni yao, wote ni Wakenya na wote wako sawa, na kama hiyo ndio barabara, Prime Minister, tutatembea hiyo barabara pamoja. Sasa wengine tuliwasaidia wakati ile ingine. Tuliambiwa tunatengeneza serikali ya wafugaji, tukatembea Kenya mzima, sisi wafugaji, hata ng'ombe zetu tulikula. Dini baada ya hawa kukamata serikali, wafugaji walisaulika. Odinga ugĩte ũrũmwe wa ndũrĩrĩ nĩguo ngo ya bata harĩ kũrehe thayũ na ũthii wa na mbere, na makĩria rĩrĩ twerekere ithurano nene, na gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩbarũa gĩake kĩnene matanya-inĩ mangĩ make ma kũrehe ũthiũ mwerũ wa mwathanĩre bũrũri-inĩ. Ukienda kila mahali wakabila wanalia sisi tumebaguliwa. Kwa upande ya ajira, watu wetu hakuna kwa serikali. Kwa upande ya maendeleo, hakuna pande hii. Miundo msingi hatuna, mabarabara ni mbaya. Mambo ya stima sisi hatujui, maji hakuna. Sababu nilisema tuongee. Augĩte nĩ ihinda rĩega thirikari yarahũke na kũrũmbũyania na mabata ma rũrĩrĩ rũrũ na makĩria makoniĩ mahiũ na ũthii wa na mbere, akiuga nĩ eharĩirie kũiga mabata mao ngoro-inĩ na mũno harĩ kũhũrana na ũkĩa na mũthutũkanio ũrĩa wanonio rũrĩrĩ rwa ũkabi. Want us to walk hand in hand, bega kwa bega, until we reach our destination. Mimi si mtu wa ODM, wala mimi si mtu ya Jubilee. Mimi sina chama sasa, lakini niko na kura, lakini pia nina sauti, na pia nina ushawishi, na nimekuja kutumia jina langu, sauti yangu, maarifa yangu kwa huyu. Na yule atakasirika atadu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.